Murimu wa Ngiha ni murimu wa kimuciĩ uria kaingĩ ukuruhanagio na uhinyĩrĩrĩku wa Ngiha kana muscles. Murimu uyu uria kaingĩ ũgũmagĩra ciana cia tũhĩĩ umenyekanaga wega mwana arĩ gatagatĩ-inĩ ka miaka 3 na 5. Na kũrĩ family ya Charles Kibe na Faith Mbogo marĩ na kĩrĩro kĩmwe tu, na arikorwo no mone uteithio nĩguo mwana wao ahote kwĩhanda wega na gwĩtwara na magũrũ ta ciana iria ingĩ. Maxwell Kibe ũrĩa nĩ mwana wa miaka 9 ndarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ wega kana kũrũgama kũrũmĩrĩra mũrimũ wa Ngiha cia mwĩrĩ wake kana muscles disorder. Murimu uyu wamenyekanire arĩ na miaka 5 thutha wa gukorwo arĩ na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ marĩa mamũthĩnagia mahinda kwa mahinda. Alikuwa okay, aligrow normally, but nilikuwa naona kama anagrow pole pole. Lakini nikimpeleka for clinics wananiambia mtoto ako sawa. Kuringana na nyina wa Kibe, murimu wake niwe wamũtarire mamũtware thibitari kũrĩa ndagĩtarĩ thibitari-inĩ mamwĩkĩrĩire mũkonde ati arĩ na thĩna ũcio. Lakini nilienda nikagoogle nikasoma kuhusu muscular dystrophy, nikaona it's something yenye singefikiria inaweza kuwa ni hiyo. By the way sikuamini. Kĩeha kĩnene kĩrĩa ithe wa Kibe aratarĩria nĩ atĩ mwana wao ũrĩa ũrĩ na ũtaũku wa kũigana nĩ akoretwo akĩmena kuona rĩrĩa aingĩrana na ciana iria ingĩ no kũmũthekerera imũthekagĩrĩra amu ndangĩhota kũrũgama kana gwĩtwara wega. Saingine anasema sitarudi hiyo shule, watu wananishekelea, mwingine ananisukuma na anguka, wengine wanaona ni kama sijiwezi. So inakuwa ile kilio ya mtoto inaingia kwa mzazi pia. Ile stress ako nayo ni ile kusikia ya kwamba ni yeye peke yake. Na ni mpaka wakati ambapo tulimuonyesha picha za watoto wengine ambao wako na hiyo shida, ndiposa aliona hayuko peke yake. Oho ni atarĩirie mathĩna maingĩ marĩa aratũngana namo, makĩria ni mathĩna ma kĩmbeca kũrĩa o mweri ahũthagĩra ciringi 10,000 kũgũra dawa iria ciumaga bũrũri-inĩ wa India. Kulingana mapato yetu, mama hafanyi kazi na mimi ninafanya kazi, so issue ni kwamba tumekuwa na hiyo financial constraint. Aciari a Kibe maugĩte rĩu nĩ makinyĩte mũico kuonona kadi yao ya NHIF ndĩrĩ na uteithio mũnene thutha wa mũrigitani kũmera mwana wao agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo bũrũri-inĩ wa India kũrĩa marĩhi ma thibitari nĩ ciringi milioni 2. For us hapa ni kutuma kilio chetu ya kwamba tunataka msaada mtoto wetu akapata nafuu kwa njia yote ile, na tunaamini ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa ihinda rĩrĩ Kibe akoretwo akĩgiana na mũtũrĩre thutha wa gũkorwo aciari ake methete uteithio wa mbeca icio hatarĩ umithio o wothe. Na rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩmateithĩrĩria nĩguo Kibe ahote kũrigitwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.